Simple unaweza chukulia hapa gicigo kia ubunge giothaya kaunti-ini ya Nyeri ni kumugwa gicigo gikoragwo na kilomita nyingi cia rami kuona ni magunikire muno hindi ya wathani wa president wa gatatu Mwai wa Kibaki. No na thengio uthaka uyu wothe aikari itura ria Gikumbo ti akenu kuona matire barabara mangirahira ya rami. Kuringana na aikari ya matongoretie ni Rusenya guthie Maina marauga makoragwo na ihinda iritu riria umwe wa wanyitwo ni ndwari kana akwa tondu makuagwo ni nyanake na makonia na mirigiti undu uria ukoragwo ri wathoni kurio. Nduri barabara taundikire maguru ma murona tuoyagwo ni ciana tuigereirwo ikonia-ini tukaigwo bara tondu gutire na barabara. Yuga ni turete thina muingi muno handu haha tondu hindira mundu arwara no ukuirwo kana nduri na wa gukua ni ukurume nginya ugitigirire ni waumira barabara. Iguru ria mitangiko ino yothe aikari ya marauga kumiria magetha ma macani akoragwo ari thina munene kuona mathiaga kilomita 12 riu magike ihoya kuri MCA wa wadi ya Shinga Kiruga Thuku na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga mamehererie thoni ici. No faleno ni munene witu MP wa guku Gicoke Mugambi ni okire hindi twana musiba guku hindi gio guku tugithika my father oguku mucio na akiwana kuheana njira na matiga ni meguka meje no ri kuma hindi yo ri guci atiagire mundu wa kurumira undu ucio tondu ni agitukite ni kugera macani ni mamai mathori ha nigetha imire gire andu ariku igiria andu ana guku. David Ndegwa uria ni muikari wa itura riri aroiga ni merirwo ciringi milioni 5 ni mubunge wa gicigo giki niguo make barabara thutha wao kwirutira kuheana migunda ya haria barabara ino ikugera. Ngeuria governor wake up, MCA ukirai tigai kuherithia andu aria mamurihaga igoti na atongoria matige kuga ati MP ni araugite ni agwakanga ki kura ya Wanjiku ndigayanagio igaturanio ati ya county na ya national. O ni wira wa county, it is purely county kiria wira wa county moke make barabara na matige kuherithia andu cayure uri kianda giki na igoti ria rirarihwo kianda giki ni aikaria ya muigite ni giconoko kinene kuona gavana wa county no Mutahi Kahiga na MCA wa Shinga Kiruga Thuku maragucaniria waki wa barabara ino. Twina thina muno itura riri ritu tondu mwiri ukirehwo ri urehirwo kuhitwo na ciande nitwiriga gukorwo na thina ungi kwa muiru wakwa o ungi wa mwana wake apacite riu onake na ni kwari hindi ya mbura ithanduku ona rigikinya mucini riaumanite. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Gikumbo gicigo-ini kia ubunge giothaya kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicoke Wang'ang'a.